Ngakunyita ogeni-inĩ kiumia kĩngĩ kuma rĩa twĩrĩgaine tabarĩra yaku ya irio to gĩtheri na gũkũ nĩ kwa Inooro TV na mũthenya wa ũmũthĩ njugire ndĩmũcerie na tũcerire mwena wa KCA University. Gũkũ nĩ cukuru ĩrĩa marabundithania maũndũ maingĩ megiĩ nginya ũrugi, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twoka haha nĩguo makorwo magĩtũtarĩria ũrĩa makoretwo magĩbundithia arutwo ao. Majitaga Chef Njogu Brian na nĩ ndĩkĩte mũno no korwo ndĩ nawe koguo ndũgakorwo ũgĩcenjia mĩtambo ũthĩne thĩ ikinya gwa ikinya. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru nĩ kwega biũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Aini. Ũgũkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku no twĩre ona kũrĩa ũkiumĩte na kũrĩa ũgĩbundithanagĩria. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ KCA University. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Rosaria Kageni wa Njambũri na ndĩ mwarimũ gũkũ wa maũndũ makoniĩ ũrugi, na KCA kuma rĩrĩa yanjirie 1989 yathomagithia maũndũ makoniĩ mathabu, no rĩu nĩ tũnyitanĩte hamwe na thirikari nĩguo tũhote gũthomithia kinya mathomo maya ma moko, maũndũ ma moko, technical skills, na nĩ twanjĩtie na hospitality department ĩrĩa tũtwarithĩtie ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ kuma twanjia, na tũtirathomithia tu o gĩtheri ona kana irio tũruga nyũmba, nĩ tũrathomithia kinya international dishes, na nĩkĩo mũthĩ Inooro mwatũcerera twakiuga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Asante sana. Karibu. Ũtwĩre marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Marĩtwa njĩtagwo Michelle Wairimu wa Njenga na niumĩte Ruiru. Mimi ni mwanafunzi huku KCA University. Ninafanya course ya food and beverage. Koguo mũthĩ nĩ mwarimu na mũrutwo wake. No korwo gĩtwerethera nĩkĩ mũtũharĩirie gũtwĩgira mũthenya wa ũmũthĩ? Mwĩtũroreri tũraruga ũmũthĩ irio cia Italiano. Nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo starter kana kĩrĩa ũrĩaga mbere gĩgakũhe kũigua kũrĩa mũno na hau mbere gĩtagwo appetizer, na nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo rocket salad ĩna tuna nĩyo fish. Tũcoke tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa protein itũ twĩna nyama ya gũthĩo ĩrĩa twĩtaga bolognese, na nĩ tũkorwo tũkĩharĩrĩria kĩndũ gĩtagwo lasagna, na lasagna ĩno itũ lasagna nĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Italiano, ũrugi wa Italiano, no nĩ tũkorwo tũkĩmĩruga ĩna nyama thĩinĩ ĩrĩa nĩ minced beef. Tũgũcoka tũharĩrĩrie vegetables itũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩharĩrĩria grilled tomatoes ciĩkĩrĩtwo cheese ya mozzarella nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ mwena-inĩ ũrĩa wa irio cia Italiano. Tũcoke tume hau tũkindĩrĩre o biũ na cream caramel with pineapple ĩrĩa tũgũkorwo nĩyo ya mũico ĩtagwo dessert, na twĩna ingredients haha mbere itũ iria tũkũhũthĩra. Twĩna inanathi nĩ tũkũhũthĩra thĩinĩ wa caramel, na twĩna rocket salad ĩrĩa gũkorwo ĩkĩthondeka starter ya rocket salad with tuna. Twĩna hoho iria harĩa yellow, green and red tũciĩtaga capsicum, na twĩna courgette haha iria twĩtaga na Gĩitaliano zucchini, na twĩna mũtu, twĩna ithamaki rĩtagwo rĩa tuna, twĩna matumbĩ, twĩna sheets cia lasagna, twĩna ginger, twĩna garlic, twĩna itũngũrũ, twĩna nyanya, twĩna sukari, na oho twĩna minced beef ĩrĩa nĩyo nyama ya gũthĩo, twĩna thiagi, twĩna cumbĩ, twĩna vinegar, na twĩna balsamic, twĩna maguta, na nĩ tũgũkorwo na cloves, oho na iria, na mũico-inĩ ĩkĩrĩria tũgũkorwo na cheese ĩrĩa ĩmwe nĩyo mozzarella cheese na ĩyo ĩngĩ nĩ parmesan cheese iria ikoragwo imwe cia part of Italian dishes. Rĩu ndĩrenda ũtwerethere harĩa tũkwanjia nĩguo tũkorwo tũkĩmenya na ũgatwĩra nĩkĩ tũrathondeka. Nĩguo nginya mũrĩri yakwa akĩmenya nĩkĩ tũreka. Nĩ tũgũthondeka rocket salad ĩrĩa gũkorwo na tuna thĩinĩ, nĩ tũrĩkĩrĩrie na parmigiana cheese ĩrĩa gũkorwo ĩyo na dressing yake gũkorwo ĩ vinaigrette. Ndarĩkia nyanya ciakwa. Nĩ thengiũ mũno, ndona wĩ mũrutwo mwega. Reke Michelle wakĩrĩkie, na Michelle ngwĩciria macio nĩ maiganu, mahuti mau matitinangagio na kahiũ, matinangagio na moko. Ũyũ nĩ ũgũthũkia kĩrĩa kĩ thĩinĩ wamo watinangia na kahiũ.
koguo riu ndani ĩno nĩ ũkũhe mĩcoreke harĩa thĩinĩ wa bowl ti ĩno egwĩkĩra karĩa kangĩ kanini tondũ rĩu tũrenda gũthondeka dressing ĩrĩa tugire ĩretwo vinaigrette nĩ ũguo ĩyo nĩ njiganu twekĩra ndania tũcoka twekĩre kĩngĩ rĩu no gũcoka wĩkĩre vinegar na akorwo mũciĩ ndũrĩ na vinegar no ũhũthĩre maĩ ma ndimũ arĩkia ũguo ekuoya gacumbĩ kanini na ũgaciko kau ĩtagwo pinch of salt o gacumbĩ kanini nĩ egwĩkĩra nĩ ũguo ĩyo nĩ njiganu acoke oe tũmaguta atatĩrie na maguta maya ti ma kawaida metagwo cholesterol free mau nĩmo nĩ ũkũmakora kũrĩa nenda-inĩ cia supermarket na nĩ kũrĩ na ithimi tondũ ndĩrona no gwĩkĩra aragĩkĩra nĩ kũrĩ ithimi kũrĩ ithimi maguta mau ũguo rĩrĩa ũkũthondeka salad ta ĩno itũ tũrathondekera andũ ana koguo nĩ ũkũhota gwĩkĩra ml 10 peke yake ml 10 cumbĩ twauga no kanini tu tagaciko kaka kanini nuthu peke yake na vinegar nayo egwĩkĩra gĩthimo kĩnene gwĩkĩra maguta gwĩkĩra maguta ml 5 nayo vinegar ũgwĩkĩra ml 10 nĩ egũcoka rĩu wekĩre kĩndũ twĩtaga white pepper Ruga salad gũthio fridge-inĩ tũkũmĩrĩa rĩu yaheha piũ yaheha no ti mũno yagĩrĩrwo nĩ gwĩkio fridge no ti freezer no kwĩ andũ angĩ ma freezagia indo ithenya rĩa ma chill ũngĩkia freezer na fridge he tofauti he kĩndũ gĩgũthũka kana nyamũ ĩno tũrenda tuoe vitamins koguo rĩrĩa waiga vitamin thĩinĩ wa very high temperatures yũkaga ĩgatuĩka denatured kana ĩgakua rĩu ona kĩrĩa kĩndũ nĩgũkorwo gĩgũteithia mwĩrĩ sawa ĩno ĩgĩthia fridge rĩ rĩu no gũtwĩra nĩkĩ kĩngĩ tũrathondeka next kĩrĩa tũgũthondeka next nĩyo cream caramel ya pineapple ĩrĩa nĩyo dessert itũ ya ũmũthĩ tũkwamba gũthondeka cream caramel ĩrĩa ĩtagwo caramelizing sugar kana kũhiũhia cukari ũgakorwo ũkĩhana gĩ brown kĩho na nĩguo ĩhote gũseti mbere na tũgongerera iria na indo iria ingĩ Ure Nihora matumbĩ na kamũra cukari ũrĩa twĩkĩte ũguo nĩ caramelize nĩ caramelize na nĩ ndĩrona bado ndũkinyĩtie harĩa wagĩrĩirwo na nĩ ekĩrĩte mwaki mwega koguo nĩ egũthiĩ na mbere tũtikĩambe tũgĩkũre maĩ hanini tu moyo igũhoka no ũrathiani na ithuĩ ikinya gwa ikinya na nona nĩ twakorwo tũgĩthondeka matumbĩ maitũ ma caramelization na cukari witũ wĩ harĩa naguo ũkĩhĩa ndũgacenjie mĩtambo tũgũcokereria kwĩhoka no ũrathiĩ na ithuĩ ikinya gwa ikinya twakorwo twagĩcokereria ndika tũgũthondeka kĩndũ kĩretwo pineapple cream caramel ĩrĩa twĩrwo nĩyo dessert itũ na angĩmuonia nĩ ũkuona caramel ĩyo nĩ setire ĩtingiuma hau ndĩngiuma hau mĩcero no woye ũrore ũguo wone gũtirĩ kĩndũ ĩnyitanĩte biũ rĩu ĩyo ĩ sawa ĩyo nĩyo setting rĩu matumbĩ nĩmo agwĩtĩra hau thĩinĩ nĩguo yagĩitĩrĩre rĩu rĩu twakĩrĩkia ũguo gwĩkĩra hau nĩ tũkũmĩkĩra oven-inĩ no rĩrĩa ũraingĩria cream caramel oven-inĩ ndũthiaga na tini o ũguo ũmakamĩkĩra ĩkoragwo igũrũ rĩa maĩ mahiũ nĩguo tugaga bain marie rĩu nĩ tondũ matumbĩ maya tũrenda mahĩe wega matigakorwo na mĩruke nayo caramel ĩrĩa nĩ kwambia kwĩyuka ho hanini nĩguo ĩtũhe kanyamũ ka kũhana ta kathubu no ti thubu no kanyamũ tu kanini gekwererũka
niguo tuhote kumiria wega. Okay. Tukimikie. Twarĩkaine na cream caramel, tũgũcoka gũthondeka kĩngĩ next. Rĩu nĩ tũkwamba gũthondeka kĩndũ gĩtagwo bolognese. Bolognese nĩ nyama ĩrĩa ĩkoragwo ĩthĩĩtwo. Rĩu ũkũmĩkaranga wega na gajinja na gagarĩki na gĩtũngũrũ. Ũcoke ũmĩkĩre mũcamo na white pepper, paprika, na rĩngĩ ũcoke ũwĩkĩre gacumbĩ o kanini. Na hau no ũgemererie na ũgekĩra kĩndũ gĩtagwo green pepper kana yellow pepper. Nĩyo hoho. Na kanyanya kau ke hau mbere yaku niko gagũhota gũtũthondekera kĩndũ twĩtaga in culinary art concasse. Concasse rĩo nĩ nyanya ĩrĩa ĩkoragwo skinĩtwo tũkaruta the outer skin, ũcoke ũmĩchop ĩkorwo ĩhana tũmaĩ tũnini. Rĩu tũmaĩ ũchopete ũguo nĩtwo tũkũingĩra harĩa nyama ĩyo thĩe rĩrĩa yakarangwo, nĩguo ĩkorwo ĩhana ta ga stew no gaka karitũ. Twathondeka bolognese tondũ ndĩgũthiĩ ika no ndũ nĩ lasagna, tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo bechamel sauce. Nayo bechamel sauce koragwo kwĩna indo ciĩtagwo thickeners in the kitchen. Bechamel sauce ĩthondekagwo na thickener twĩtaga roux. Roux nĩ ROUX. Ĩgũthondekwo na mũtu, ĩcoke ĩkĩrwo maguta marĩa ciagi, ĩcoke ĩkĩrwo iria. Na nĩ gwĩkĩrwo kanyamũ getagwo kukumanga kana nutmeg arĩa matoĩ, kau getagwo kukumanga nĩguo gacame wega. Nĩ akĩnyihanyihie mwaki ũcio, acoke aitĩrĩre nutmeg ĩno, acoke rĩu amĩrute. Ĩrugagwo ihinda rĩigana atĩa? Nĩguo nĩ iganĩre na nĩguonania kuongerera iria tondũ yagĩrĩirwo gũkorwo ta gacũrũ. Ũcoke wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo oregano. Rĩu icio nĩ cigũthiania na bolognese. Sawa. Rĩu tũrenda gũthondeka lasagna sheets. Koguo rĩu tũkũhũthĩra na maguta na cumbĩ na maĩ. Ona warĩkia gwĩkĩra rĩu nĩguo ũgũcoka rĩu woe lasagna sheet ciaku wĩikie thĩiniĩ ndagĩka ta 10 peke yake, ũcirute ũciĩkĩre maĩ-inĩ mahehu nĩguo itikanyitane tondũ ĩrĩa nĩ ngano. Na we ndũkĩrĩ na parmesan cheese ĩrĩa ĩrenda gũ-grate-wo, arabu rĩu tũnyamũ tũtũ tũrahana thani haha nĩtuo mũndũ ahũthagĩra rĩrĩa arenda gũ-bake. Tunaona rĩu wagĩkĩra tomato sauce gaku hau ũguo karĩa ga concasse, ũkoya rĩu sheet ĩno ũkamĩbanga haha wega. Ũcoke rĩu ningĩ woe ĩno bolognese ũhane ta ũragĩkĩra hau igũrũ. Ũcoke woe rĩu bechamel sauce ũmĩkĩre hau igũrũ rĩa bolognese ĩrĩa. Ũmĩkĩre o wega. Na wona wamĩkĩra ũguo nĩ ũgũcoka rĩu woe ka parmesan cheese kanini ũgaitĩrĩre o hau igũrũ. Koguo ũgũthiĩ alternating. Rĩu icio nĩ vegetables mũrakorwo mũgĩthondeka cia kũrĩania na mĩrĩre yaitũ.
no ndu turenda guthondeka grilled vegetables na icio tuguthondeka nyanya hena courgette tukaruta haha gatagati na turuta haha gatagati tugucoka tucikorogania hamwe na nyanya iria turutire hau na tucoke tuciikire cheese iria ya mozzarella tucoke tucicokie hau thiini na haha tuciikire oven-ini cihote gu grill. Okay. Tugikaga uguo tukegaragiria icio iri tuga tukembe tukunde tumae cokererie niguo wega moro riri kana turi haha KCA University aria makoma githomithanie uhoro wa kuruga na ndugakorwo ukicenjia mitambo niguo tukorwo tugicokereria tuone irio ici twahariririo ri cihana atia. Hoka no uikarite hau utweteie tuko tukiuma bureki niguo uke wone kiria twako tugithondeka ririkana guku turi twi mwena wa KCA University kuria marakorwo magithomithania uhoro wa urugi wa irio to mathabu uria mamenyeretwo na mathabu ona irio ni marabundithania na thaici twacoka na kindu gitagwo competition ya cutting skills yani gucindana no uwe gutinia muno gukira uria ungi na niguo twitaga ugi wa riko. Kaneta Madam Rosalia. Koguo niguo kuri. Oyetagwo Samuel Auma ni murutwo wa ngathi ya gatatu diploma nake ucio ungietagwo Ian Karani wa ngathi ya keri craft in food and beverage. Riu ni megukorwo magicindana uhoro-ini ugerie gukera mboga itofauti na tugukorwo na mithemba itatu ya gukera mboga. Brunoise tunini fiyo Etoko na unge wetagwo Julienne Reihu etoko na unge wetagwo Batonet no ria ugukorwo agikera wega nitukumuhengeranwa hau uguo niguo tuguthie na mbere gwika. Ukumahe ndagika cigana o mundu nigumuhe ndagika 5 na akorwo andutirite cuts icio ithatu cia vegetables. Okay. Koguo ndikio kana me tayari tweke iyo. On your marks. Get set. Go. Madam Rosalia. Yes. No kumete matinagie vegetables. Niguo. Kumete Julienne Omana. Batonet na Brunoise. Na riu niwe mwarimu muthe ni werero twike jaji. Ukiuge no atinagia uria kwagirire na no wacinda muthe na gitumi kia gucinda. Riu aruto ya ni merutira biu na ni ndona kuringana na uria mathomete o mundu ni arekirira kio mwena wake. Maundu mange tukuroraga ni uria utheru wa mundu uria ebangite no uria aranyita kahiu kau no ria speed yake hana. Koguo thiini wa to maundu tu tuothe ndagweta ndirona Samuel ta ekirira undu ucio kio makiria ya Iani no na Iani kuri uguo ni ageretie ni tondu ni ahota nake guciruta ona korwo ti uria kwagiriire takwari na iheo no riu ri kigwe kiheo onawe kona njigue wega ona wigue wega thengio muno ni koguo na guthomithia no kaundu thengio muno ni ndagikena soke tuhe namba 2 kine giake onake ndaguthi uguo moko mathetaro ri ndakigeria ni ageria muno arafu uguo kino ni gold eno gold ya mutani witu wa muthenya wa muthe nini ndagithome na kio nini congratulations inyuothe thank you na mundu othe ni mucindi niguo Madam Rosalia, this is a perfect job. Thank you. Na gutufundithia wothe nginya twakinya haha kaundu kega no rigwira twambe tucame after gucama ri niguo tugithie na reviews
tukimenya tukae gukiarĩria irio tutarĩ turacicama Nĩguo. nĩtiguo ni karibuni. Asante. Koyoka nĩ mwacama irio icio nĩ moigua ũrĩa cihana. Niĩ hakwa nyambe ndĩmũhe max njuge it's 100%. Haha ndageri gũcari karĩa mwarimũ arutaga ndaga, no nĩ mwaruta wĩra mwega from the salad nginya dessert. Indo ciothe ciuma njega, colorful, the plate is so attractive, nĩ ĩragũta nginya wĩ hanene. Thank you. Ũkoretwo cukuru-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Nilijoin last year and nafanya craft in food and beverage and I'm in module 2. Wow. Yeah. Na ni experience gani umepata so far ya shule yenye unaweza sema watu wengine wakuja wasomee huku? Toka ni join huku nimepata skills za kutengeneza many dishes like chapatis, samosas, cakes and other types of cuisines. Asante sana. Madam Rosalie. Ndakigua nĩ mũraheo maxi harĩa mwena wa kĩrathi. Nĩ wega ũguo. He mũndũ wĩ harĩa mũciĩ tuge arenda gũka gũthomera ũhoro wa kũruga, kana he mũciari wĩna mwana arenda kũmũrehe gũkũ, angĩmũnyitia atĩa kana angĩmuona atĩa rĩrĩa arenda gũka gũkũ? Okay, no amũkinyĩre na rũrenda rwitũ rwa www.kcau.ac.ke kana ahore thimũ call center itũ, na nĩyo namba ndĩraneana rĩu thaa ici nĩ 0709813800 kana na Gĩkũyũ ũrĩa ũtananyita nĩ 077913 koguo no ũhũre thimũ na nĩ ũkuoerwo o haraka nĩ andũ acio a call center, na nĩ ũkũhota kũmenyithio kũrĩa tũrĩ. Na ũrĩ o hau tũkoragwo harĩa survey nĩyo main campus itũ. Wĩ hau survey nĩ ũkũhota gũingĩra thĩinĩ wa KCA University, na ũkĩte taũni no ũkekinya haha Jivaji, haha Jivaji opposite Jivaji Garden. Ona andũ anyu rĩ kamariganĩrwo ĩtuguo nĩtũya mũkĩmageithie nĩguo. Michelle, ndakigeithie mũndũ wĩ harĩa ũguo mũciĩ ũmwe. Ningetaka kusalimia my dad, my mom, my sister, my brother, family and friends na nawapenda wote. Asante sana. Madam Rosalie, unageithania jibio kwa nini kũrĩa mbere kwa etagwo wa mũthende etagwo nĩ wa mũthende na Karisi no acio ndikũmageithia no kũmatanya mwena ũcio wa mbere. Mwena ũcio wa mbere nĩ ngũgeithia mũndũ etagwo Abdarashik ũrĩa nĩwe brother yakwa, na Jane Jamburi ũrĩa nĩwe my sister, na nĩ ngũgeithia mũthuri wakwa Kariuki arĩ kũrĩa Kantafu, na andũ othe arĩa magĩkorwo manjũĩ nĩ ndamageithia. Asante sana. Na ndamucokeria ngatho o rĩngĩ na rĩngĩ. Ĩtuguo ndo kũruta wĩra ũyũ mũthaka na mũthio na mbere na ũrugi. Ĩtuguo ni mũroreri nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ wamenya kaũndũ kegiĩ irio ici twakorwo tũkĩharĩrio nĩ mũrutwo hamwe na mwarimũ wake kuma cukuru wa KCA University. Nĩ waigua ũngĩkorwo wĩna mwana nĩ wenda oke athomere gũkũ, no ũkorwo ũgĩthiĩ nenda-inĩ kana ũke nginya harĩa wakĩrwo harĩa cukuru ciao cirĩ nĩguo ũgĩkorwo ũkĩingĩra cukuru ĩno. O nginya kiumia gĩũkĩte, bye bye.